Good morning TBT muthenya wa Thursday tugacokeria Ngai ngatho ndirari nyuma muthenya wa ira wa WCW no mithenya yothe ni agukungwira atumia makaheo iheo ukamunengera ngiri agathie nayo ukamunengera ngiri 3 agathie nacio agathie akiguragira kiria arenda ugathie ukamugurira kabeti ukamugurira midiro ukamugurira tha ukamugurira iheo mutumia ni ndagukenio kidogo nigetha nake akaigua akiri sawa mithenya yothe ikoragwo ya atumia no muthenya wa ira urari wa thuri no muthenya wa ira urari wa atumia mithenya yothe ni ya thuri no muthenya wa TBT tugukorwo tukiingira thiini wa unduire witu twina mutonyi na tukamuhe kanya kanene gakuria ciuria ciothe tondu ni kuhinga turahinga mwaka ukorwo wina tikugeithania tafadhali kuria ciuria cia unduire kugeithania ni baadaye uhure thimu urie kiuria na nigetha ucokerio uhure thimu urie kiuria na ndugacokere kiria woritie tondu ukoraga mundu uga atiriri anga ukorie kiuria kiria woritie o hindi ingi no gicokerio koguo ri tuhe kanya ga ciuria njeru thiini wa ndumiriri na thiini wa kuhura thimu na ngakuririkania ati Ngai ni akwendete muno tiga kumakagio ni maundu mene ungienda gukorwo ni urathie na mbere mind your own business makagio ni maundu maku kiria wikirire ni giaku kiria unyuire ni giaku kiria uraria ni giaku tiga kumakio ni uri aranyua ki mauti maku no ukimutaririo mwire atiriri tiga kunyua muno angikorwo ni urona ni arakiruka no tugathumburwo ni maundu matari maku uthumburagwo ni maundu maku maundu mariri ukuria ki rucio rwaku rukahana atia no tige kumakio ni acio marathumburwo tondu kuri andu ukimakagio ni acio marathumburwo ni maundu maku ugagikorwo giteanirie njira makagio ni maundu maku thiaga kwambiriria ringi angikorwo ni uremetwo ndukanaconokere mundu ni kwambiriria ringi ona kwambiriria hau thi ndukanaconokere mundu ati biashara yaku ni iraguire ndukwambiriria ringi wauzie chai akikataa kununua si yeye peke yake yako na mdomo uguthi kwenderia andu aria angi na nimekunywa na muturire waku ni ukwambarara magaguthekerera wakua ngoro wateaniria wajua kunywa njohi ati nigetha unine thoni icio no magaguthekerera na maguthike na no tugutonga in Jesus name tondu ithuĩ tutigũagũaga tutimakagio ni andu na twikaga uria tukwenda fata ni ndukarakarie mundu na ndukakinye raini ya mundu njitagwa Ngecua Kariuki kuma county ya Nyandarua na ningwendete muno makiria ikereka ria mutonyi good morning ayo kwega muno ndukimekia andu haha kumeka uguo murega eroria Kameme TV mahua eni ndukumageithia ni ndakoithia murori wa Kameme TV ore twarekanire ati thie na wega na tiguona wega itigiragia andu makonana twakinya muthenya ungi kare kinyo karia twarekanire tuikare thi tunanire njungwa turunge mere kana matatu makonie unduire witu yetagwo mirara wa ihugo ati ndo muirimo ndinaigwa ritwa rieru ndi mugathigia ati wauga witagwo ihugo mirara wa ihugo by the way ritwa riaku riu ringi ndiriko aya muirimo rika ria maina githaku ni kia Wanjiko muirimo Shubani haya tiguo ithe ndugututariria uhoro wa airimo rika ria maina wathani maina riu rika riririku ndauga rika ria maina ni ririku itirenda kumenya marika ni mere gikuyu-ini Mwangi na maina maina maciaraga Mwangi na Mwangi agaciara maina nikio igwo kihe gikuru na ithe no undu umwe no ndona ndutwariria rika ria maina ni ririku rika ria maina ri nduguthiaga atiriri tariu aria marathana ni rika riri gwitwo ria Mwangi niguo rathana tajira atiriri airimo na mitu na no shuke wao number 1 hau no anyitukia number 1 airimo number 1 ushuke okay airimo na ushuke wao kabisa airimo ni metanetio na ritwa ria muiritu wa Gikuyu uria wetagwo Wairimo
na rĩtwa rĩngĩ agetwo Gathigia. Gathigia. Koguo kĩguo ndĩ mũgathigia. Koguo mũndũ akwa nĩ mũgathigia, o rĩmwe ũkamenya nĩ mũirimũ. Koguo rĩ airimũ na ũcuke wao. Karaga kwati gũkĩganda. Andũ enda kũigua tu. Wewe watigire watucambia ũgĩcoka tũgĩkinya Irua. Ũkĩriganĩrwo tũtiathiĩte airimũ. Number 1. Haya, airimũ rĩ nĩ ndauga ya mũirĩtu wa metanĩtie na mũirĩtu wa Gĩkũyũ Gathigia wa irimũ kana agetwo Gathigia. Koguo kaigua mũndũ akwĩra nĩ mũirimũ na mũgathigia nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũrĩa twĩra mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ marĩtwa merĩ. Nĩguo. Mũirimũ rĩrĩa arehĩta wĩhĩti wake augaga aboi irimũ ĩrĩa itũ. Aboi irimũ ĩrĩa itũ. Haya. Aboi irimũ agekũguo na koguo auga aboi irimũ. Koguo rĩ mũirĩtu wa Gĩkũyũ rĩ mũirimũ rĩ ona angĩhika kũndũ kũngĩ rĩ akoragwo arĩ o mũirimũ. Akoragwo arĩ o mũirimũ. Ũrĩa twaugire mũirĩtu angĩhika kuma mũhĩrĩga ũyũ athiĩ ũrĩa ũngĩ no wa mũhĩrĩga wa airimũ kũrĩa oimĩte wa Gathigia. Koguo nathiĩ kũndũ kũngĩ rĩ no mũgathigia. Waugire mũhĩrĩga wanyu nĩ mũhĩrĩga wa baba wanyu na ndumagwo no ũngĩhika. Ugaga niĩ ndĩ mũirimũ ngahika kwa Anyanjirũ. Kwa Anjirũ. Koguo we no mũirimũ. We no mũirimũ ndagatiga gũtuĩka. Koguo ũguo ũrĩa wake rĩ no ũrĩa. Tũgĩthiĩ nĩ tũikarire mũno. Tũikarire handũ wenda mũirimũ rĩ ũcuke wake nĩ mũndũ wĩ kĩo mũno na nĩ mũndũ mũtarani na ataranaga andũ aingĩ agagereire nyĩmbo-inĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩcio ici oinaga haha. Koguo rĩ gũcio nĩ wakwona maũthĩro maratwarana nyĩmbo na nĩ mũndũ ũkũragia maũndũ na ihenya mũno. No reke ngũrie Mũtonyi nĩkĩ macio mangĩ wamba kĩambagĩrĩrie no cuke. Ambĩrĩrie na drama. Mũndũ ambaga tondũ waigua mũirimũ na ũcuke wake. Nĩ andũ atarani. Na nĩ andũ mataranaga mũno na njĩra ĩkoniĩ rwĩmbo. Koguo nĩ matwarana maheaga ũhoro andũ ũhoro na njĩra ya rwĩmbo. Koguo kwaya gũkorwo andũ a Mũrang'a aingĩ nĩ airimũ. No kũhoteke ona ndaiguire atĩrĩrĩ ona aini othe ndagicoka kũrora ũguo rĩ ndĩrakora aini aingĩ rĩ ta tũrĩ amwe nĩ airimũ. Nĩ tanyu. Nĩ ta itũ tondũ rĩu rĩ Anjeri. Naiguo ndĩ ihũgũ wa Anjeri niĩ. Nĩguo Anjeri wa Gatanga. Ũcoka ũkore Timona Mbũrũ nĩ wa Anjeri. Wa Nganangũ nĩ wa Anjeri. Kĩratũ. Haya acio othe nĩ airimũ. Naguo nĩ Anjeri nĩguo harĩa ũguo. Koguo nĩ airimũ. Handũ tũratwarana ũguo. Ũngĩrũmĩrĩra mũno nĩ airimũ. Handũ mahutanĩtie na kamũritũ ũguo. Rĩu andũ icio igũ nĩ Anjeri. Nĩ weka wega nĩ kũmagweta othe nĩgetha twakinya ũcuke tũrore. Tũchungulie. Ndagweta Timona. Wagweta Timona wa Nganangũ. Njeri wa Gatanga. Rũgwĩti. Timona. Muna. Na ũngĩ. Ũguo ciothe ndagweta kĩ nĩ arimũ rĩu. Nĩ andũ a rwĩmbo. Nĩ a rwĩmbo. Agĩtiga twehere hau ũguo. Samindo. Rĩu Andũ a Samindo. Ũguo kwa nĩ Anjeri. Na ngwĩciria nĩ airimũ. Rĩu ũguo rĩ. Kamande wa Kĩoi. Ndemethio. Ndemethio cia. Ucio nĩ ira mũno. Kwanyu nĩ erũ. Haya, Njeri wa Gatanga. Rĩu rĩ abotiĩ na marĩu tũthiĩ gatoka hatigana marĩtwa mandũ. Nĩo acio. Airimũ rĩ. Nĩ atarani na mataranaga na nyĩmbo. Na rĩu rĩ andũ acio rĩ ũcuke wao rĩ. Ũcuke kabisa. Ũhorokera ũguo. Ũcuke wao meragwo atĩrĩrĩ nĩ magũire na mũtĩ. Magũire na mũtĩ. Mũtĩ tree no ya kũhandwo. Mũtĩ ũcio wa kũhanda. Mũtirima. Mũtĩ wa kũhandwo. Mahambĩte igũrũ. Tondũ rĩu ũgĩ mũingĩ mũno. Angĩenda kĩndũ. Athiĩte rĩu mũtĩ-inĩ. Egwĩka ũguo kengũthaĩria hau tondũ ndamenya ũhoro ũkomete haha. Ni. Egwĩka ũguo Reke ngunde cai. Akenda akakenio nĩ mũirĩtu. Hala hau no rĩu tũrĩ. Agakenio nĩ mũirĩtu. Agakenio nĩ mũirĩtu. Mũirimũ.
riu nä må irimå akona må irä tu akamwärirä ria twende na amwärirä ria rä nä ndambia kuona karakta akahana ta må rega amå rega rä gä kå riretwo gä tå ingä må no akenda kä ndå nä å gä ka nä å njanja ũcio nĩ wara nĩ wara nĩ ũkungia twara agĩkoria mũirĩtu agĩtema mũtĩ akĩra mũirĩtu gĩke ũguo ĩ tondũ mũtĩ ũyũ nĩ ũkũremire rĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩa amwendete akamũrega akĩmũkora agĩtema mũtĩ akĩmũra mũtĩ ũyũ tondũ nĩ ũkũremire rĩ reke njĩke atĩrĩrĩ niĩ haica igũrũ ĩ ndahaica igũrũ rĩ kũrĩa mathũmbĩ-inĩ rĩ nĩgetha mũtĩ wĩke atĩa unĩke ũritũhe ũgwe akabisa ndaona ũjanja wa kapande rĩu agĩka ũguo rĩ ekĩrwo mũtĩ nĩ ũke atĩa ndũinie mũtĩ ũkĩharũrũka nĩ mũndũ e mathũmbĩ-inĩ amenya ũrĩa ũreka nĩ ũkĩhutie nĩ mũtĩ rĩu okire ambie gũkaya mũtĩ wagwa atĩ nĩ eka atĩa nĩ agũthwo nĩ mũirĩtu ũgũtemaga kĩ mũtĩ rĩrĩa gwagĩtuĩrwo guoka rĩ arĩa makire maugire atĩrĩrĩ kĩonje tondũ nĩ agĩtuĩka kĩonje rĩ no mũthire nake ũkamũhiũhe tondũ nĩ agĩtuĩka kĩonje no mũthire nake eke atĩa na nĩ ndona nĩ haha haugaga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ nĩ hoyo gokaringĩka tũcokere tũcokere rĩngĩ rĩu akĩrua atĩrĩrĩ mũgũthiĩ nake o kwao o kwa mwanake ũyũ ũkamũhiũhĩrie tondũ nĩ wagĩtũma atuĩke kĩ kĩonje na nĩ amũregete mũtumia onekera ha mũtumia akĩone nĩ anjanja ni watu wa koguo eragwo nĩ agũire na kĩ na mũtĩ nĩ ũndũ wa andũ aya koguo nĩ ciũmbani guo enda njuge koguo nĩ ciũmbani ũcuke wa ũcio nĩ ũmwe ũcio nĩ ũcuke no nĩ anjanja ũguo nĩ anjanja nĩguo tahoya nĩ mũndũ wĩ mawara rĩu ake ũcuke wake ndarĩ ũngĩ ndarĩ ũcuke ũngĩ Chamu nĩ aranyita mbaru ũhoro ũcio ndikũmũria ndarĩ ũcuke ũngĩ ndarĩ ũcuke ũngĩ tiga wa ũmbani athireire hau no tondũ akiunĩka angĩakĩrĩ no ũcuke ũrĩkũ ũngĩ rĩu athi kũhiũhĩrio macuke make matiagĩthirĩirio hau ũhoro wathirĩirio ha koguo rĩ kuma koguo nĩ ciũmbani no nĩ atarani na me maũgĩ maingĩ mũno nĩguo na rĩu rĩ twaugire atĩrĩrĩ Anjirũ rĩ no magirĩtio kũhikania na Akĩũrũ tondũ Anjirũ nĩ arogi nao Akĩũrũ nĩ agĩthemengu nĩ agĩtana gĩthemengu koguo kwao mangĩhikania no kũhĩire haya acio no magirĩtio atirĩ ũngĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Acera tukiuga nĩ maheragĩria mũndũ mũgogo wanakĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ ndendaga mũcera ũngĩ akĩre na ndaceraga na ũngĩ ndakone kĩrĩa onire na nĩ meyendete mũno matiendaga mũthuri wao akuhĩrĩrio kwanja me ũiru mũno nake na thuri ao hau ndikuga ũndũ haya tũgĩcoka tũkĩrora rĩu twĩna mĩhĩrĩga twĩna Ambũi twamarorire tũgire ũcuke wa Ambũi Ambũi rĩu atĩrĩrĩ tũgire nĩ athamaki Ambũi nĩ athamaki tũgĩcoka nĩ ũrĩkũ tũtigĩtie rĩu twathiĩ Agathigia hau nĩho ndĩretereire mũno nĩ ũndũ wa ciũmbani no nĩ ũmbani nĩ wakĩ nĩ wa Iruka ũmbani nĩ wakĩ nĩguo kwĩrwo nĩ wa Kĩruka na ningĩ wĩkĩ wĩ nyũmba nyene tiĩ Gathigia nĩ Irimũ rĩu rĩ reke twehere mũhĩrĩga-inĩ tugire atĩrĩrĩ koguo Airimũ matiagaga atumia nĩ kũingĩhia he mũndũ augĩte atĩrĩrĩ no tinie nĩwe tinie tũtigane na ũhoro ũcio njĩra mũtonyi he mũndũ augĩte atĩrĩrĩ akĩina rwĩmbo no tio ndakĩrĩ mũirimũ nĩ mũtigaire Joseph Kamaru akiuga atĩrĩrĩ no ndũkanyite na mahĩtia mũkorwo hiki-inĩ indo cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩithia nĩ ũrĩa na ingĩ koguo ngwĩciria onake nĩ aumĩte kwa Irimũ rĩu ndiũĩ rĩu hau ndikĩũĩ ũtirĩ na twitũ one tũngĩ atĩrĩrĩ he handũ tũtigĩtie hanini twenda kũrĩkĩrĩria kĩũria kĩrorũgia
Ntwarikia kiria mihiriga twambe tumite nigetha tuone kana ntwarikia muhiriga wa mbere Munjiru wa keri Mucera twanyithania Munjiru Munjiru na Mukiuru Mucera Muirimu Mubui Mugaciko nitwo tutiaugire Mugaciko kaya acio matendaga kuona atumia ao Agaciko matiendaga ki matiendaga Agaciko ni aria meragwo me uiru uria uturaga hala me uiru uturaga matiendaga kuona mundu na kindu kuona kindu na ndangikuhe kindu giake oh lord ndona andu ndona eri kana atatu kaba okue matingikuhe nginya ngai ndona ti ngai matangikuhe Agaciko me uiru no riri uiru no maka uguo ri ona itonga no itonga ni no matiweke ithea marutaga ku utonga wao guthia ni kuina matiwi kuina ni mbenja ya gutondoira matiwi ithea matiwi kuina o kana kuina ithea ri ndwenda gweka uguo matiwi kuina no ni atongu na me uiru tondu mahinda mao ri mukiariria maundu ma kuina ri o me mugunda magetha koguo ni mekio no guo niguo mekio riu kindu kina matoi no ithea ni matigikare mugunda twathia ithuothe tugukiria ki reke tukiuga horo Agaciko angi riu tukite ki aithirando aithira muithirania aithirando no tungire atiriri nigetha twire andu ati ti undu wa ritwa riaku ti ati witagwo Wanjiku ati wi Munjiku ti ati witagwo Wanjiru wi Munjiru muhiriga ni wakwa baba wanyu uthie urie baba wanyu ni wa muhiriga uriku na coke nigetha kwire atiriri ona ni wa githaku kiriku niguo ndui kana no iguaga andu makiorania ukiandika kibande ukioya uyu mundu ara gwandike nginya ki handikitwo kandika fomu iria cia kibande wendo gwandike muhiriga wanyu niguo muhiriga wanyu murango ni uriku riu na tomandikite na githungu na githweri murango kana murango uriku na murango tukiari horo wa murango gikuini tugaga githaku na nikyo igwire ngioni ndi wa githaku kia Wanjiku niguo koguo ingithii handu nditamburukie ri njuge nditagwo ihogo wa Njeri Muirimu Wambare ya Mirara githaku kia Wanjiku koguo mundu riu githaku uga ni gitu githaku ri ni riri uretani na mutumia githaku riu mamu wanyu riu cucu uria woikaine cucu uria woikaine kwanyu kwa mami wanyu kama kwa baba koguo ni kuthio kuiga ndu atiriri ndauga ndi wa githaku kia koguo ni gicemania na mugathigia tucemanie nake rware tumutwarithie uguo maritwa ma ndamukinyithia ona ni akundwara nginya kwi mundu ungi anjira mugathigi ungi wanyue haria ndathira githaku kia ni cucu uria woikaine kwa baba wanyu ndamukora nake anjire ati we ni wa ki no wao na githaku kia koguo githaku ni cucu wanyu kuria baba wanyu uciarirwo uria woikaine sawa riu ri turi na muhiriga wa githaku kia na rika ria atumia ni mari rika atumia utuika matire rika riu ni ndi ingitambura atia Wangecu wa Kariuki Mucera Wambarea uguo tu wakinya hau uguo ri tondu muthuri waku mutumia tuikaga wa rika ria muthuri waku uria ahikira niguo riu angikorwo ni rika ria Maina rika ria Mwangi rika ria Maina kugituika atumia atumia a Mwangi umenye nawe ni ukurugamira tondu ni ndi wa Mwangi niguo tondu mutumia ni wa muthuri koguo ri ukurugama haria muthuri kwari na muthuri akira gikiro ri mutumia nake ni akira kindu kigwo ukirwo na mutumia pastor akirwo nake no ki ni bibi ya pastor nake no ki
Thikũ ici maretwo papa. Papa. Hatikĩrĩ na ũhoro arĩtwo. Koguo nake nĩ akĩra gĩkĩro kĩrĩkũ? Kĩu. Ena gĩtĩo kĩrĩa ahetwo. Koguo mũtumia angĩtuĩka nĩ wa mũthuri wa kĩama onake nĩ aheo gĩturwa gĩa kĩama. Gĩturwa gĩa kĩama. No ti aikarĩre mũthuri. No ti aikarĩre. Enyihie. Mũciĩ nĩ wa mũthuri. Mũciĩ nĩ wa mũthuri. Tuoe thimũ nĩgetha tũthiĩ harĩ mũithĩra andũ na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa rĩu maũndũ macio marĩa tũkũingagĩrĩra. Tiguo. Hello. Hello. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mũtonyi na arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũndũire witũ. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra thimũ ũrĩrĩrie maũndũ mothe, ti kũgeithania tafadhali, ti kũgeithania maũndũ me ũndũire witũ. Ikereka rĩa mũico nĩ tũgũkũgĩa na ihinda rĩa kũgeithania. Tũgũkorwo tukĩoya ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩ njũĩ kũrĩ andũ matwĩroragĩra kama kawaida kama dawa ta Alicia Nyagũthiĩ, andũ aingĩ mũno mũno a Kariuki wa Gatanga, andũ Ngura wa Thika, acio nĩ aitũ gwĩciarĩra. Halo. Halo. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Gatanga gwĩ sawa? Gatanga gũtirĩ na ũru. Njĩtagwo Kariuki wa Gatanga na Gara. Kariuki. Na ndirĩ na ũru. Nĩguo. Mũtonyi. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru nyũmba itũ. Gũkũ Gatanga na Gara no tũramwĩrora nĩ tũkenagia mũno ĩ. Nĩguo. Ndigĩkoraga niĩ nyina gũkahe ũhoro ũrĩa gũgĩbatiĩ. Rĩu niĩ ndĩ na ũndũ ũndigithagia. Rika rĩ ũgĩkinya handũ atĩ andũ nĩ maheo rika rĩ. Riumanaga kũ? Rĩtwa rĩu riumanaga kũrĩa kũheana rika. Ta ndarĩrio ũguo na mũngĩthire tuothe Gatanga na Gara na timũrĩkĩra the forever. Thengiũ mũno Kariuki, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Halo. Andeci. Ndũng'ũ. Ũcio Ndũng'ũ wa Nyambura haha Thĩka ĩ. Nĩ kwega Thĩka? Thĩka gwĩ sawa. Kabisa. Ũrenda kũũria atĩa Mũtonyi ũmũthĩ? Ũkĩngeithĩria Mũtonyi mũno. Ndageithĩka. Rĩu nĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ciana iria cikoragwo cia mĩeo igũrũ rĩ. Cikoragwo cia mĩeo igũrũ. Cia mĩeo igũrũ Wanyita mũno. Icio cituĩkaga cia mũhĩrĩga ũrĩkũ? Na njũrie rĩrĩ, rĩu ũngĩkorwo na atumia erĩ rĩ, ũkorwo rĩngĩ ũrenda indo iria ũtwarĩire wa mbere rĩ, no cio ũgatwarĩra wa kerĩ nĩgetha rĩngĩ maũndũ matikana mũico kana maũndũ nĩ mokaga kũgarũrũka ũngĩaga kũmaiganania. Weka wega mũno nĩ kĩũria kĩu mũno. Kabisa. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Kimani. Yes. Umoja kuko poa. Umoja uko poa kabisa. Nĩtwacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũyũ Mũtonyi mũtikiaranĩrie. Okay, wageci. Yo. Pero atĩa? Nĩ kwega mũno. Geithĩria Mũthonyi ũrĩ Kimani wa Njirũ Mũtarii. Kabisa. Ndageithĩka. Ũrĩa ũkoragwo harĩa River Road no mũthĩ akĩrĩ Umoja. Nĩguo. Nĩ rĩu ngenda kũria kĩũria gĩakwa atĩrĩrĩ. Ũria. Hihi tha ciana ici ciraciarwo thikũ ici itakũmenya mũhĩrĩga wao rĩ. Angĩ magaciarwo nĩ a single mother rĩ. Mũhĩrĩga wao makũmenya atĩa? Nĩguo. Njũria kĩũria tu harĩ Mũtonyi. Kĩũria kĩega. Okay. We, Nderitu. Nderitu ndiũĩ kũrĩa athiĩ. Reke tũcokererie. Ũmũthĩ wĩna karamu na karatathi. Na kĩandĩki. Ndagĩtarĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kabisa. Twambĩrĩrie kwĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Kariuki. Gatanga. Kuma Gatanga. Auga atĩrĩrĩ ũhoro wa rika. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ nyambe njũrĩrie Kariuki. Mũndũ angĩagire mũtumia biũ ekagwo atĩa? Mũndũ angĩagire mũtumia biũ rĩ. Kĩũndũ kĩrĩa ekagwo rĩ. Tũgĩcokia mũndũ angĩagire mũtumia na akinyĩrĩre nĩ akĩria mĩaka yake rĩ. Kariuki nĩ egũkĩria ũrĩa athiĩte. Ũguo rĩ. Ũcio rĩ. Ũcio nĩ wahakagwo mũhu. Mũtikahake Kariuki Ngai. Oi, ahakagwo kũ? Haha. Njikarĩro. Akua. Ndakuĩte rĩu. Ndakuĩte. Atakuĩte arĩ o hau. Ndangĩetherwo. Atakuĩte. Akahagwo mũhu. Akua. Atakuĩte. Mũtiemwethagĩra. Atakuĩte atĩrĩrĩ. Nĩ gwĩ kĩũgũ. Tiga rĩu ũyũ kĩũgũ rĩu ũyũ ũraga. Makamũrega nĩ andũ othe tiga thingia. Ũcio nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ gwakoragwo nĩ aikaraga ũguo na nĩ wetagwo kahĩĩ ka rika. Etagwo kahĩĩ ka rika. Etagwo kahĩĩ ka rika.
na no na handu aciari methagira mundu nä gwacaranagä rio na gå tangäahotire kå igana na må tumia anä kä igua ona må ini wa må mbå ro akä ina akiuga gä kä nä gä akå gä kå rigwo gä konio nä nyina gä kä nä gä akå gä kå rigwo gä konio nä nyina Kariuki nä kå remwo aremetwo nä gå cagå å horo å cio nä å guo nake endaka atä ndikwenda ngeka atä ndikwendaga ngahakwo muhu one twende kabisa mucokerie kä å ria rä u å horo wa rika rä menyekaga atia rika rä atuagwo rä twa rika tondå nä andå arä a marika rä mwe andå a arika rimwe marika rimwe mararikire rimwe one mararikire rimwe haria koguo andå aya nä arika rimwe mara tondå mararikire rimwe koguo rä magacoka rika rä u rä rä a rika rä rä getanio na å ndå å rä a å rokire kana å ndå å rä a wä bå rå ri-inä å kaigua nä getwo rika rä a ndege kwä rä a ciringi ta rä u rika rä rä nä rä a ngeithi cia thayå rika rä a ngeithi cia thayå nä guo rä ratuirwo nä athuri tondå ndå å rä a må nene wonekire bå rå ri-inä ndärauga nä tarä kå njå ku ndä ranjå nä guo kå rä nä rika rä a ngeithi ä rika rä a rä u rä a papacindithä rika rä a ngeithi rä nä rä a ngeithi tondå rä rä a ngeithi ciageithanithio rä nä guo thayå wekire atä a waicokire kä bå rå ri koguo rika rä rä nä rä a ngeithi koguo ndä ratheka tondå wa rä rä må ndå å ngä augire rika rä a rä makorwo mahoreire matiendaga kå menya kå rä a mareka maikaraga å guo maheo wä ra matirenda kå ruta matirenda kå hikania no rika rä a nabä tondå nä rä aheire må no mathiaga mahiå kä te rä u ona tikä rakä geria å guo kå rä rä ngä rä akä na kå rä a mbere rä a maigoya rä a maigo acio matikaraga thä rä u å guo andå hä ndä ä yo ya maigoya gå tiarä ona kä rä a ona gå tiga karatathi må ndå mamu wao angä ahä tanirie rä igoya atue thabai ndangä hutia ndangä tua ndangä tua no å thiä wera å tue maigoya kwa må tino gå ke na kä mbu aya tå gä thiä na mbere koguo rika nä andå arä a rika rå rita rä mwe rä getwo rika rä mwe kuma hau rä kaheo rä twa anä kå igua kwä getwo kwä rika rä a ndege kwä rä a ciringi kwä rä ngä rä tagwo rä a Japani ta baba rä wa Japani nä ndå nä Japani arä a maumä te Japani mbara ya kerä ya metagwo Japani makä remwo nä kuga Japani arä a marä Japani rä getwo kä rika rä a Japani haya tå tige na rika tå kä å ria kä u kä tå thiä tuga atä rä rä ciana ici iria itaremenya cia single mother itiremenya rä u rä gä kä nä kä andå ngwathä ka ciana icio rä nä iremenya mwana å cio hä ndä ciothe wa single mother amenya nä mweraga kaingä mwana å cio ti wake nä wa mamawe acoke kwa må hä rä ga wa mamawe koguo mwana å cio rä ndatarä ria mama tondå reke ngä kwä re nä matiganä irie ciana icio cia single mothers na nä nyingä må no itirä må reri itirä baba itirä må rori no andå matiå ä atä rä rä kä å ndå ire atä ciana icio nä cia mama wao marä rie mamå mwana å cio wa må irä tu å cio wa mwarä wa nyå kwa å tarä må hiku mamawe nä we mwene mwana ona thiä atä ona tene angä athire ona hiranä mahu gå tirä må ndå å ngä athire kå harwo nyina ndangä harwo rä haragwo ithe wa mwana na ithe wa mwana no nä mamawe koguo angä korwo niä ndirä må thuri rä ciana ciakwa nä cia brother yakwa nä cia brother yakwa å rä a må kå rå kana å rä a må nini ona kå ngä gakinya må irä tu waku nä egwä ka å hiki makahoya brother ciakwa no we gå karå gama harä a na nä we må kanyitanä ra mwana å yå å rä a må irä tu anyitagwo nä ithe na nyina agä twarwo kanitha-inä å kamå nyita na anyitwo nä mamawe koguo thuti ä rä a gekä rwo nä yaå mwana å irä tu wakwa rä angä hika rä na ndirä må thuri rä ithuä niä na brother yakwa nä ithuä tå kamå twara harä a hau nä twathoma hau nä twathoma tondå mwana nä waå nä wa mamawe nä guo tå thiä guka we hatirä handå arokera tå thiä hau hangä nake rauga atä rä rä no kä mani arauga å horo wa kå racä ria ena atumia erä kabisa
kuracia wina atumia eri atumia eri twambe tuke horo wa kuracia niguo mutumia wa mbere mundu aracagirio ni ithe niguo na no taugira mutumia wa mbere ni mutumia wa baba wa mburi nikio njuga ni mutumia wakwa wa mbere ni mutumia wakwa ndagurirwo ni yawa koguo nakuhe kindu gutwara ri thia gutindika ki haria baba akinyite tondu mutumia ucio ni wa mburi ciake ni warutire gicego koguo ri yagikorwo mutumia wa mbere ndaracirio ni thoguo kana thoguo ndariho kana ndaracirie kana ni akuire atiriri kwenda ng'ombe ni kwenda nginya kamukwa kayo mutumia wa mbere ri ni ngiye gwe kimuraciria na ndungiraciria mutumia wake ri utarikiirie wa mbere koguo tuge waracagirio no mama wanyu uguthii oguo nduhe mwena hahe na thoguo munini kana hena thoguo munini kana mukuru ucio no kuruta wira uriku ucio wa thoguo wa kuracia ni ndanyita wa mucokeria wa mwira mutumia wa mbere aguranagirwo ni ithe niguo aguranagirwo ni ithe niguo nake wa keri ri ukegurira na ni uki wa mbere uria aguritwo wa keri ukegurira kana no geta rika riaku kakonja hau no ndira ndu muno tiga gwita andu anyu amuhiriga wanyu kana andu aitura makugurire mutumia wa mbere ni wa thoguo wehinyaniririe haya wauga kuri kiurio taracokia mutonyi nigetha tondu twina feedback nyingi muno mutumia wake ri aguragwo ki mutumia wake ri aragurwo o toria wa mbere no ni arata no ni we na rika riaku niguo tondu riu ri ucio ni wao ore wa mbere ni wao ni wa thoguo uyu wa keri ni wao waku na rika riaku na wakwa na rika riaku uhoro wi hau koguo kugura ni uguteithiririo ni rika riaku wenda guteithiriria ri na wenda na magagicokeria uguo kwa kindu kiurio koria aca ndukoria haya kiuria kia mwico nigetha tuthi feedback ndekecie kimanikia kuricio kia muhiriga wa mwandu aramenya ni wa muhiriga uriku wa mutumia ucingo haya nitwarikia reke tukorwo tugithi thiini wa feedback na nigetha tukorwo tukimenya andu marauga atia thiini wa Facebook Kameme TV Kenya no ukorwo kinyitanira na nie page yakwa Wageshua Kariuki ugathi uka-like na nigetha tugathi na mbere na kunyitanira Kameme TV Kenya Facebook #Rikiratha TBT Kariuki wagatanganagara agikuyu makunyagira makuguyagira thiguku ya Kirithimathi na njira iriku muno nyanake ni worio ni Kariuki mundu gwitwo Eunice Githogori nguragia mugikuyu ungihikira kabira ingiri kana hikie ri ciana icio cikoragwo ci kabira iriku na mami kana ya baba mungihikio ni kabira ingi ciana ciaku ikoragwo ciina ku muboi kuma Murungaru agakiuga rucini rwega muthuri ti mutonyi na wake kiuria giakwa ni kana ungiri ungiarigithathire mahatha meriri umwe wao kana no aroragwo no anyite kiuria ni aroragwo haya ndinamenya uria kwenda kuria na ngukihoka mutonyi ni uria ni akinyita tuthie na mbere mundu gwitwo Kiama Mushaim kuma Mombasa. Good morning Wageshi mutonyi show yanyu ni njega muno thank you mutonyi thai muthuri buria meruru ni ndui na irutagwo ri na irutagwo nu umeshika haya mtu mwingine anasema hivi kutoka Mombasani hiyo ni ya mwisho iria tokoro tugithie na mbere no anyita mutonyi no andika ciothe atenya nake Kariuki wagatanganagara number 1 atenya nake cia kugoyagira Christmas atia na kwanja ndiu kigatuma uyo wanake he handu ndona na kindu herehithira nyanake akiuhoro wa nyanake ndui we ni nyanake ndia kwira ndari mundu ndari mundu niki arorio guo riu ri Kirithimathi ri ni guka gioka ithue hekwira ri twarina korwo na mambura ma undu wa wekika niguo twina mambura ma njiarano twina mambura ma twina mambura ma gukungwira irua twina mambura o undu uria wekika niguo koguo ri undu wathiagwo no uria woka koguo Kirithimathi ri ko twacoka na kuria tene ri ngimenya ri ni twainaga riri utuko na guthie na matawa utuko ugithecagira nyumba mahua ndoro-ini ndoro-ini tumenya kana miatuka-ini nyumba uguo ugathecerera ati mothia mukiinaga
mwacemanagia handu nĩ makanyitana ũguo mũkaheo kĩndũ indo icio nĩcio cicokaga kũrokio kanitha-inĩ mũthenya wa tũbebe mũkaheo tũbeca ciringi ngwacĩ ũguo koguo kirithimathi yakũngũyagĩrwo nĩ ndĩa. Kĩũria kĩu kĩngĩ kĩũria kĩu kĩngĩ oria atĩrĩrĩ atĩ ũngĩciara mahatha kana mwana woragwo Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mwana ũrĩ woragwo. Tuga mwana nĩ kĩheo kĩa Ngai, waciara mahatha gwatuĩka ona nĩ kĩrathimo. Nĩkĩo ũtuĩka nĩ kĩrathimo ũciarĩte mahatha. Koguo gũtirĩ mũndũ eragwo yaciara mahatha yongithagia twĩrĩ tũtirĩ twote. Ũyũ ũngĩ acoka ũria atĩrĩrĩ nĩ Yunithi oria atĩrĩrĩ atĩ kana angĩhika gwa kabira rĩ mwana ũcio ũtuĩka akoragwo wa mwena ũrĩkũ mũhĩrĩga ũrĩkũ. Tugire hĩndĩ ciothe rĩu tugaga mwana nĩ wa mũhĩrĩga wa ithe. Rĩu Jaruo nĩ ikĩrĩ mĩhĩrĩga koguo egũthiĩ gũtua maũndũ marĩa mekaga kwao meke ũrĩa mekaga kwao tondũ wa mũhĩrĩga wa ithe. Koguo ona akĩrĩrĩra thamaki rĩ ũmenye ararĩrĩra nĩ ũndũ wa ithe. Nĩguo koguo rĩ na angĩgakinya kũu ũguo rĩ mwana ũcio wa Yunithi rĩ ũcio wa Gĩthogoro nĩkĩo ũrerigithia Yunithi wa Gĩthogori. Haya shikilia hapo, shikilia kidogo. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Mũtonyi na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ mothe gĩthiũrũrĩ megiĩ ũndũire witũ na ngĩgakwĩra no ũkorwo kĩũria tũgĩcokereria ndagĩka 15 tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na no tũgũtonga in Jesus name tondũ indo nĩ cia baba. Njĩtagwo Wangeci kuma kaunti ya Nyandarua. Good morning, nĩ tũcokereria o rĩngĩ kĩreka rĩa mũico rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mũtonyi Ihũgũ wa Njeri maũndũ megiĩ ũndũire witũ. Ndĩrakwĩrire mũndũ wothe ũtarĩ na ũtoĩ ũndũire wake nĩ mũtũmwo kana nĩ slave, nĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa aumanĩte tondũ Ngai ndarĩ mũkĩgu agĩkũmba wĩ Mũgĩkũyũ, agĩkũmba wĩ Mũjaruo, agĩkũmba wĩ Mũkalenjin, agĩkũmba wĩ Mũmbaruya, ndarĩ mũkĩgu. Nĩ amenyaga kũrĩ maũndũ maku makoragwo matuanĩtwo mathondeketwo na Ũgĩkũyũ na akĩmenya atĩrĩrĩ ũngĩkaga kũrũmĩrĩra ũndũire waku maũndũ nĩ monekaga. Tũrarĩ na ndagĩtarĩ haha aratwĩra andũ nĩ mokaga makakorwo marĩ arwaru na matiramenyeka mũrimũ nĩ ũrĩkũ makerwo makahonere mbere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metukanirie ma ũndũire. Koguo rĩ nĩ wega kũmenyaga ũndũire waku na ti ũrimũ ũcio nĩ ũgĩ mũnene mũno. Ndaria ma atĩ ndagĩtarĩ era mũndũ twarĩga atĩ nĩ mũrwaru mũtwe mũndũ ũcio rĩ akamũrora akamwĩra haha rĩ niĩ ndirona mũrimũ no we wamũrora ũkora mũndũ ũcio nĩ mũrwaru. Ndagĩtarĩ ekwĩra ndarona akwĩra mũrimũ ũcio gacario mũciĩ nĩguo. One haya tũcokie kĩũria mbũri ya mĩruru. Mbũri ya mĩruru twaugire nĩ ĩrĩa ĩheagwo ĩtwaragwo kwanyu mũciĩ angĩkorwo nĩ waciarĩire kwanyu mũciĩ. Noguo ti kũgĩa mwana angĩkorwo nĩ waciarĩire kwanyu mũciĩ. Angĩkorwo nĩ waciarĩire kwanyu mũciĩ nake mwana ũcio nĩ wenda akuo nĩ ũrĩa ũramũhikia. Nona mũndũ ũcio ũramũhikia ũrakũhikia nĩwe ũgũka na mbũri ĩyo nĩgetha mbũri ĩyo atige ahata nayo ĩtuĩka nĩ ya kũhata gĩko kiume na nja. Na nĩ gĩko kĩhata kiume na nja kũhata mahiga igũrũ mũndũ hataga aroretie na nja. Mbũri ĩyo rĩ nĩyo ya gũkũrutwo yathĩnjwo nĩyo ya tatha wayo nĩyo hũraga thĩ ũkahũra thĩ ĩyo ũkaumĩrio na bara atĩ mwana ũcio nĩ arutwo gũkũ nĩ atiga gũtuĩka wa mama we rĩngĩ. Nĩwona atĩ nĩ ya mwana ũrĩa ũtarĩ ithe. Mũirĩtu wa ũrĩa mamu wao atahikĩte na nĩ arenda kũgũrwo. Koguo rĩ ũrĩa wĩna nyina wĩna mũirĩtu ũrĩa nyina rĩu nĩ ahikĩte no mwana mũgĩri amũciarire atarĩ ahika. Mwana wa gũkwo nake wetagwo mwana wake wake wa mĩao igũrũ wa gũkwo nake atĩ mbũri ya mĩruru mwana ũcio wa gũkwo nake rĩ nĩ ngĩgia ithe rĩu ũrĩa wĩna nyina rĩ nĩguo arute mbũri ya gũthiĩ kũrĩa mwana ũyũ aciarĩirwo kwa nyina rĩu
nigetha ahate miruru athie kwa nyina arute mburi iyo ya mururu nigetha ciana icoke gwake ituike ciake to mbere irare cia mama we mbere irare ni ndanyita njokere ringi nigetha unjire kana twanyita mutumia wina ciana ri na ndari muthuri ri angihika ri muthuri uria wa muhikia ri ni athiaga akaruta mburi ya mururu kwa mami wa mutumia ucio nigetha ciana citige gutuika cia mama we ituike ciake ona ingikaracirio ri niwe ukaracirio kabisa no angea kuhata miruru ona thomithitio ni ithe wa mwana we ungi mwana no wa mama we akendio ni mama we kabisa tondu ndarutire tondu ndahatire miruru niguo miruru ni uga ati ndiko haratuga kwenda ng'ombe ni kwenda kwa kayo koguo uracie no coka rute mburi ya miruru na ni mwe mbiri ya miruru irutagirwo tuiritu kana nginya tuhi ona kahi nigetha gathie muhere karutwo muhero na gakinyio muherego uri ungi wa ithe riu ucio nake atherute mburi ingi imwe ya kuga kura mwana ucio kwa ithero wa muciarite kana ni mujaruo kana no tumukure mwana ucio kurwa aciaritwo atuike wa gwitũ na thakame itu mburi ni igiri ya mururu ya kuri kwa cuwe wa cuwe na ewe ngitagwo ya ndu ya kumukura ikuthijirwo riu kwao na nigetha irio ni muhiriga wao na andu aria maitura nigetha mwana ucio ni mamuruta muhiriga wa kuria atuitwo kuria ciaritwo atuika wa muhiriga uyu na nikiugo ni mwana tumuciarite na mburi niguo ucio ni mwana muciare na mburi koguo okite onekwa igwa gitwo gwito tari gwito gutire gitwo ta huthire Kariuki ucoko igwa kwena mwana uretwo Kariuki ni uriku uyu ni witu twaciarire na mburi koguo muhiriga witu ngiuga gutire Kariuki tu witu ni witu twaciarire na mburi mburi ni igiri mburi ni igiri ya mururu kwa nyina wa mutumia waku na yaku kwa bari yanyu nigetha mwiyukirie cia nigetha tuyukirie mwana uyu nigutaha wataha atuika witu kabisa one haya tuthie na mbere turokorwo tukirora ndumiriri ingi guciarwo na mburi nakuo niki guciarwo na mburi ni kuga atiriri ati watuika wa muhirigo ucio tene akorwo ari mugathigia tugitugire mwana waku muhega wao wa mwaithe na mwana uyu ri aciaritwo ni muthuri itoko gwatani uri kwa muhega mugaciko niguo na riu ri mwana ni oka gwitwo kwa irimu niguo oka gwa gathigia ri tungimuciara na mburi ri ithinjwo ri turianire ri mwana ucio twamutua mugathigia kabisa koguo ti mugaciko ringi ni mugathigia niguo koguo na maundu ma agathigia mothe magikwo eho kabisa na guti mundu kamwira tauge ni mugaciko tondu ni tumuciarite na mburi tuciarite na mburi kabisa reke tukorwo tukirora ndumiriri ingi imwe wina kiuria kikanguri ngurore ndorera kiuria present from Ruiru Kihunguro mundu gitwo Carolina Tesh munene na mundu gwitwo Ann Kimondo uria gwathiaga muthuri ahikanitie angia uria gwathiaga atia muthuri uhikanitie angiahirire muiretu ihu. That's a good question. Riu kiu ni kiuria kiega itigo muthuri uhikanitie angiahirire muiretu ungi ihu gwathiaga atia. Mundu gwitwo Apostle Frank wa KBB agakiuria ni wega muthuri guikara kanyumba gake na ari na mutumia ni wega muthuri guikara na kanyumba gake na ari na mutumia ni wanyita kiuria kiu ni wanyita kuikaria guikara kwiji na menya kana ni guikara kanyumba gake karia akiruire kana ni guthie ki Adimiro King'ori wa Magumu niho hau Magumu Kinangofu tukoragwo uria mutonyi ni aheanaga mataro mega Ngai aromurathima uga imeni uga thai wagicuhi wa ituma dio jurie hikitie mugaciko ciana cigwitwo atia dio juririe hikitie mugaciko ciana cigwitwo atia Kariuki wa Gataganagara ni gukoretwo kiuria Barati Gwiji wa Kayore Nyamakinma Business Center twi macho Joseph Gitahi wa Pipeline watching from Karuga Karura Garage Buruburu Adimiro King'ori wa Magumu neho hau Magumu Kinangofu tukoragwo aboco kicio kiuria kia mbere ri haha kina kaundu tondu riri kuri muthuri angihira muiretu ihu
tuke twambe tuge atiriri haha ri agakinya ni kuhira na ihuri makinyanitie ha muiritu uyu kari wewe muiritu uyu ni nginyagia korwo ni atungaga niwe wetagwo kiere kia njira-ini muthuri nake muthuri uyu ri to ni akinya hau uguo ri tutuge muthuri kihongoio ni muiritu ni kiere kia njira-ini nake muthuri ni kihongoio megutwarana tondu eriri mekunyitana ria muiritu muthuri na hikagia muiritu no oragirio ni mutumia wake no riu tondu matiroria uyu ni njua roria kiuria practical muiritu cie gwika atia muiritu cio gwika ni atiriri agikoria kumuhikia ri twake mukamuhikirie tondu ni akimuhire tene gwathiaga atia tene haha ri hari na thinjo mundu guthinjwo thinjagwo atia guthinjwo ni mburi ugaikarirwo thi ugatwirwo cira ni athuri tondu haha ri ni wakira mihaka niguo muno gwatuagwo atia muno kungikinyire uguo ri kungiathire uguo ri hatiri undu ungi ekumuhira ihu ri ni muka amuraciria akiendaga na atekwenda tondu riri cira mwawe mugutugaga atiriri uria warire ri na murimu gutire muici nake uria warire akerwo ni mburi 10 uria waire mburi 10 warire ikirio mburi 5 wonire mburi 3 waiguire mucingo mburi 1 acio riu othe gutire utekuriha riu acio ni aratake uria wonire ndauge aina niguo moragira mundu uria waiguire mucingo mburi iyo igihihio onaka no aha tondu gutire muici nake koguo ri uria urenda kwira kairitu gaka ni atiriri no amuhikie amuhikie tondu mundu auna mburi ene kuguru ri niguo ora tu mburi unete kuguru ni ngiri eheretie kahera ye ngikorwo ndaramwenda agikora ndaramwenda ona tene no kwari uguo na hau niho mundu arathinjagirwo mburi 7 mburi mugwanja agathinjirwo ukaruta mburi no mwana no ekurera mwana aruta mburi 7 gukorwo matiatindagirira tondu mwana ucio no athie atuike ni aciarwo na mburi na niho hauga atiriri nguria hagite muthuri mukuru ngigura maitu na ningure mwari no thaicire ke nguria atiriri thaicire utondu njui ni kiuria roria kiho ta thuri mutuaga atia athuri uratuagwo Jugire ndawera iho ri hatiri undu ungi no kumuhikia niguo haya reke tukorwo tukirora kiuria 2 kana 3 turathie na mbere na kunyitanira na mutonyi turore kiuria kiu kia Joseph kuma Kirinyaga hai wa Geshi na mutonyi hai mundu gwitwo mutumia wake agiracirio atia ta wa mbere githe mutiumite family ngurani na mundu aracagia ruracio kuringana na uria nyina aracirio thathaura gwicirio kumucokerera uguo kugite no anyita kiuria kiu mutonyi haya mundu ungi nake agakiuria atiriri hi Kameme, hi, I'm Alice from Mombasa. My hubby ni Mkikuyu, alinioa akaniweka kwa mamake, the same roof. Huo ni utamaduni wa Kikuyu. Na unaulizwa, umeshika hiyo swali? Mundu gwitwo mwithaga wa mbari ya gathiro TBT rikiratha wa Geshi na mutonyi muriega turiega ithege rihanditwo niricokagia andu mangitigana ithege riu ndugathake nario ithege rihanditwo niricokagia andu mangitigana no hatiari ruracio kiria wanjirire kiuru ni gutema kiande gwitagwo gwika atia mutonyi aya ni kurenga kiande ni kwaje kino uritu muingi muno ithige rihanditwo niricokagio ndimwire ca tondu riri ithige ri ni kindu gia guka kuga ati ni ugoka oka kuga ni ugoka kuhika kugura na kundu kuriku na ithige riu na nirio mwate na harika mwirorerio nyite wega ithige riu ni mwate na harika
mwate nacio na harika ungigakinya ati mwate ucio ni warugirwo ri ni uguciarana no ciare ri no warugirwo ri uhoro waku wathirira hau no urehwo ungi ni mundu no urehwo ungi ni mundu nawe no urehire ungi na uri akoni kwenda kweruhia ri no urehe ungi kabisa atire gucokio we ndukagire atire kindu giaku hau kiria kiuru ni gutemwo gwa utine mutumia atine irio kiande ucio ndangicokio mutumia muguraririe ucio mutumia muguraririe ndateagwo o ndagurikaga ona ndangigurwo ni mundu na ndangiteo uria ekaga ati gitiro tugire akagirwo haria thome agakirwo thome ekagia akagaguraga ikamba akagaguragira ikamba kabisa horo wi hau haya kiuria kingi oria atiriri kuri mutumia kuma Mombatha arehirwo arahikirio ni Mugikuyu na amuigire nyumba imwe na nyina huo ni utamaduni wa Kikuyu rakajulia atiriri keure niguo sera ni kiria kiragwo riri kirimo gikegite gikohana nja kuu ni kuika atia atiriri kuhana nja ri nona kuhingira kwirigisha kuhana nja ni mundu taramenya tondu riri nyumba imwe ri gikotuga atiriri nyumba imwe kana thingiro mundu komaga arume eri ithe wa mwanake uyu ri arenda kuga atia iyo no koro yagikorwo ndari ithe ona konda ri ithe ndagirire gukoma nyumba imwe ndagirire gukoma nyumba iyo riu muiritu ucio gwika to ni muiritu oria nyumba ya nyina muiritu ucio to ni muiritu oria gwika atia auga atiriri ni erwa atiriri ethe kanyumba gake na hau atige muthuri kwa nyina mathina muthuri wake yagikorwo ni aregete agĩkorwo nĩ aregete gĩthiĩ tũrauga nĩkĩ nĩ ciana cia kĩrĩa mwana wa mamu wao mwana ũcio rĩ nĩ kuoneka mwana ũcio ti mũtare ndarĩ mataro ahetwo aya njũrĩrie atĩrĩrĩ ekwaria nao mũtumia ũcio tondũ rĩu nĩ kĩhonia aretha ekwaria nĩeke atĩrĩrĩ nĩethe mwanake wa rika rĩa mũthuri ũcio wake amũrie kana ũguo nĩ mũtugo ndekwĩrwo nĩ amũmba atiriri enda uolewe na huyo mwenye anakwambia reke ngwire mama wao maundu macio mothe ri hena mundu twitaga mutiri uria turaugire wa gutira mutiri ucio ni wa mutirire mutiri ucio riu mwire tucio ni wa Mombatha kumenya nu aya nake mwanake uyu ri ndacoke gicagi amenye maundu mere kana matatu ni atiga guikara akwa aikara gethweri ri kana uhinde ri ucio matimaka makomaga nyumba imwe othe uyu mutumia rotari auga no ethe mwanake wa rika riake amwire no ndakamwire niwe tondu ni ekwirwo ni arathi na mwanake ucio reke amwire amwaririe niguo nigetha riri twira umuthiaga na utagutonyaga ndugira ndathia tonywo ni mundu mere matatu erwa tige urimu ni kuri kindu kingi urenda kuga to ni twarikia tugire horo wa mundu ori horo wa ruracio ruracio mundu aguraga atia tugire mundu aguraga uria nyina oimire niguo na ni atumia auga eri mataumite mucii umwe no mane atiriri mutumia mbere ni muracirie twambiririe hau ni muracirie na oro wake no kuracio kuracirio o uria nake nyina wa kuria acirio uria nyina aumire no tondu andu matiugaga ri uria mamu wa mundu aumire ri ithe ndukimuracirio to uria uraracirie wa mbere atiriri ugucoka kuria okiri uthoni ona nducokio ku uthi urie aumire ki urakora andu mena mathina maingi ukugwa gukunde kwagire mwana ndi gukugire na ikuo ndi kugire na ki tondu mundu athire kuria haria kabere kiugo kia mwisho mutonyi kiugo kia mwisho reuga atiriri kwimenyerera ri gutingegiria uhingwo tondu riri iciaraga uru ona mwene amikairie riu mundu eke ati atige kwimenyerera ndauga kwimenyerera gutingegiria uhingwo ona iciaraga uru mwene amikairie hoya kirira kabisa hoya kirira na riri toni nyiki njui kwina athuri aingi muno na kuu kwanyu hoya kirira ni megukwira kabisa ni tuonane wiki no ngire ndiragithie kuhuruka tutigakiona no iweki tuone wengi na ithu tukoha tukienjera ngeca thai niguo kundu guothe thai niguo rurire thai tugacokia ngatho ugi thai thank you mutonyi